kehe ne kurwa kirwaga kya kirwa gigate uyu ucio na rukuma hau ikambiriria kugimara rĩu kehe ne dia gita thakame tondu ikirwa ne gitaga thakame thakame yo yathiĩ na gũkũ tĩĩri-inĩ nĩ wekenyitithanagia na maithe mao na maguka mao andũ aya tũreta ngomi kwoguo angĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ marĩ gũkũ na makĩrĩ kuo tondũ nĩ gũkĩrĩ irathimo cia mũciĩ nĩ kũrĩ irathimo cia nyũmba nĩ kũrĩ irathimo cia mũhĩrĩga gĩtiguo kũrĩ irathimo nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ metagwo macumo na nĩ kũrĩ macumo marĩ ũkuo na nĩ kũrĩ ona kĩndũ gĩtagwo mĩgiro ĩyo tũkuaga hĩndĩ ĩyo gĩita thakame kĩhĩndĩ kĩambĩrĩria rĩu kũrũmĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ maya kwoguo irathimo ingĩragĩkorereire tene itingĩgĩkinyĩra tondũ hĩndĩ ĩyo gĩtiraharũkĩtio wega harĩ andũ aya ao rĩu kĩaharũkio na kĩ na thakame ĩno tũrĩ hamwe aithaga Nĩ tũthiĩte wega biũ ndiakinyita rĩu nĩkĩo mbere gĩgwĩtagwo kĩrema thahu no the moment thakame yaitĩka na yanyuo nĩ tĩĩri rĩu kuma hau ũhoro wa mĩgiro na ũhoro wa thahu na ũhoro wa irumi ciothe hĩndĩ ĩyo nĩcigwĩka atĩa nĩ cikũmũhutia na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ kamwana kararĩ kega mũno tũmwana twĩtaga innocent karĩ primary ka handsome ũguo no rĩrĩa karua tũkambĩrĩria kũrigwo atĩrĩrĩ ĩ nĩ kĩ Mwangi na arĩ mũndũ mwega rĩu ningĩ agũrũ kũrwo rĩu kagũrũka biũ na arĩ mwega biũ nĩ tũĩ of course gĩcunjĩ-inĩ kĩu tondũ ũngĩrĩ mwarimũ nĩ njũĩ gĩkĩro kĩu nĩ tũkiugaga nĩ gĩkĩro kĩrĩa gĩa mwĩrĩ ũkoragwo gũcenjia tũgĩtaga adolescence no ona ũcio ũrĩ oho kũrĩ kamwana gakĩragia na gagakararia nyina gagakararia ithe gagakararia arutani gagakararia everybody nĩ gathiaga ũguo rĩu kĩndũ kĩmwe kĩrehaga thĩna mũno nĩ ũndũ wa mĩgiro ĩno yake yambĩrĩria gũkarũmĩrĩra na kwanja kangĩkorwo kamwana gaka gakorwo ti ga gũkũ gakorwo nĩ gũka gokire kĩ na nyina gagũkuona ko koimĩte kũndũ kũngĩ nĩ arĩa mokirwo nao metagwo atĩa nĩnjũĩ marĩtwa mũmaheaga atĩ gokirwo nĩ kamĩeũ-inĩ gĩthĩ Gaka nĩ kamĩeũ-inĩ acio rĩu nĩ gũgĩthiaga ũguo kwoguo ngomi ngwĩciria nĩ wataũku kidogo Ngomi nĩ ndataũkwo na ndacoka ndaigua ngomi rĩrĩa mũgwĩka magongona ngomi nacio nĩ itaragwo ho nĩ itaragwo ho tondũ nĩ wakĩigua andũ aya okorwo ithuĩ ta ithuĩ tũkĩrĩ agacikũ onacio mathirĩte nĩ tiwa agacikũ arĩa makĩambĩrĩirie ĩni